Goro maguru Ureriragia niki ciarĩire mbũmbũĩ wega mũno wanjambire wĩtagwo atĩa ngwĩte mĩtambo-inĩ itũ twendete ndakwĩrĩte tucemanagia haha tũkĩaria tũkĩrung'a tũkĩberegenya tũgĩthuthuria tũkĩenjera ũma na kĩhumo kĩa ndeto na gũtigĩrĩra kũna twaria ndeto citarĩ cia mũhuto. Ici nĩ ndeto njĩkĩre mũkonde na tũheane kĩrĩa mũndũ aruĩire kana tũheane kĩrĩa mũndũ oĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tondũ kĩrĩra gĩtirĩ mwarimũ tondũ korwo nĩ kĩrĩ mwarimũ ithuothe tũgĩtũraga kĩrathi tũgĩthomaga nĩ karĩa kanini ndĩnako na karĩa kanini wĩnako na karĩa mathĩte na karĩa hũngĩte tondũ niĩ ndĩkĩrĩ njũkĩ mũhũnga-irũa ngakĩhũnga ndĩgathenge mwania ngoka ngakũrehera ndeto icio. Niĩ njĩtagwo Ngetĩka Gĩkũyũ mũthamaki Togno kana TT mũcera wa mbarĩ ya Mwendana marika merĩ mokũri wa thĩ niĩ ndĩiregi kana ndĩ maina marĩa makũrũ marĩa marĩ ngotho mbere ya ituĩka na ndĩ Gĩthũmba na ndĩ mwana wa Itiema. Gĩkũyũ-inĩ tene Ithũmba itiarĩ mũrimũ wa ngoro, Ithũmba ciarĩ itonga, mĩtang'ing'a, itang'a, iting'ũ, mĩthendo na kana mĩthende ya itũra gĩtũmi no athendũke kĩndũ na mũthĩni ateithĩke. Nyonete mbũthũ ngona njegere o hamwe na rũkũre ndĩ mũigua na mbũia mbarĩ ya Gĩcerũ na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Ndĩ mũndũ mũgomũku nũre niĩ na ndĩ mũiti wa mbũgũ na mũndũ mũgotiwe mũrogi. Nĩ ndĩ thingira wa Mwene Nyaga, kĩgongona kĩa Mwene Nyaga gĩa gũteithia andũ kwĩmenya, gĩa gũteithia andũ gũcoka kĩhumo, gĩa gũteithia andũ kũmenya kĩrĩa kĩramarĩa na kĩrĩa kĩmateng'eretie na ndigĩrĩri cia kwao na mathirĩ ma kwao na mĩtangĩko na kũmũrĩka mũnyaka na kũhonia spiritual realm kana thĩ ĩyo ya ngomi nĩgetha gũtigĩrĩra hatirĩ ũndũ ta nganja twamĩhonia na thĩinĩ wa physical. Ũngĩkorwo at peace thĩinĩ wa spiritual realm, if you are at peace at spiritual realm, even in physical realm, you'll be at peace. Koguo ona ũngĩrathĩrwo ndahĩkio cigana, spiritual realm yaku kana thĩ ĩyo ya ngomi, thĩ ya mwĩigwi, ĩngĩkorwo ĩna mbara na ĩngĩkorwo ĩna mbĩtĩka, hatirĩ ũndũ ta nganja onawe no nginya ũrĩkorwo na mbara, no nginya ũrĩkorwo na mbĩtĩka. Nĩ andũ aingĩ mũno marathĩirwo maũndũ maingĩ, magathĩka na makahingia, no mathĩna, mĩtandiũro, mĩtangĩko, ndehe na njeme, njĩrane na njigue, ciothe nĩcio ciramatanga mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi nĩ watuĩririe kĩrĩa warathĩirwo kana nĩkĩo wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtwara? Kwĩ andũ aingĩ mũno marathĩirwo igongona rĩa itũnga na marathĩirwo igongona rĩa itũnga makerwo magatũnge ciana. Kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe, nĩ warathĩrwo na werwo ũgatũnge ciana, we nĩ watũngirwo, we wĩ mũtũnge nĩ thoguo tondũ wathiĩ gũtũnga ciana? Kĩũria kĩngĩ, werwo ũtware wĩ ihwa, nĩ watuĩria wa thoguo kana wĩna kĩũria kana nĩ wakinyanĩire? Wa gatatũ, werwo ũtware mori, werwo ũtware mori ya ũreri ya maitũ ũgateng'era kũmĩtwara na maitũ tiwe mũkũrũ, kana onakorwo nĩwe mũkũrũ kwao rĩ, ũgakorwo nyina mũmũciari, cũcũ mũciara maitũ agakorwo ti mũtwarĩre. We watwara, mbĩtĩka ciambia hau cia gũturwo nĩ marũngo, cia gũturwo nĩ magũrũ, heho ya mwĩrĩ, ya kũnyitũkia ndĩngĩkũrekia, ũkambia kwĩyũria thĩna ũyũ waumire kũ na nĩ njathĩkĩte. Ngacemania na Moses Kĩnuthia gũkũ Gĩkũyũ Maina wa Gĩthĩnji, nĩ ndakuona ũkĩnjĩra wĩ KQ headquarters ũkĩmathĩra ciana geithania kũu Kenyatta International Airport, ĩtagwo JKIA, salimiana sana. Jane Wax Kawanji tũtiĩrĩgĩte kwaranĩria, ndĩna mwĩhoko rũciũ itanaingĩra thingira nĩngamba gũkũhũrĩra nĩgetha tũkĩmenye maũndũ maikarĩte atĩa. Peter Mũirũrĩ, thayũ mũthamaki tũcerere rĩmwe Gĩthũrai, nĩngũcera, nĩngũgĩa na mahinda, nĩngũcera Gĩthũrai. Rũciũ ndaima thingira he handũ ngamba gũteng'era kidogo. Mama Kethan, ndakuona Field Marshal ũkĩnjĩra mũthamaki no nyende ũrĩ ndonya kĩrĩra kĩa Mbakĩ, gĩkĩ gĩtiheanagwo tũhũ, kĩrĩra kĩa Mbakĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe tũhũ na kĩrĩra kĩa Mbakĩ gĩtingĩheanwo nenda-inĩ. Kĩrĩra kĩa Mbakĩ nĩ kĩrikĩru mũno
kuma kwĩ Mũhandi, Mũgethi, Mũruria, Mũrica, Mũmĩnyui, ũguo. Na Mbakĩ nĩ ĩrĩ maũndũ maingĩ mũno ĩkaga tiga kũnyua, tiga gũkunya, ĩ maũndũ maingĩ mũno. Na Mbakĩ to Mbakĩ, Mbakĩ nĩ Mbakĩ, Mbakĩ to Mbakĩ, Mbakĩ nĩ Mbakĩ. Na Mbakĩ ndĩhoyanagwo na ndiumanagwo, na Mbakĩ ĩhoyagĩrwo ikuhĩ. Na Mbakĩ nĩ maita merĩ, nĩ kũrĩ Mbakĩ na no kũrĩ Mbakĩ. Yes, nĩ kũrĩ Mbakĩ ĩno ya iniũrũ na nĩ kũrĩ Mbakĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩrĩa ũkomania na mũndũ ũyũ nĩ Mbakĩ ũrakunya. Na Mbakĩ kĩrĩra kĩa Mbakĩ nĩ kĩrikĩru, na nĩ tũrĩgĩa na mahinda ndĩmuogokereria tu o hanini, tondũ Mbakĩ yanahũthĩrwo nginya gũthahũra na kuoha na kuohora na kũingata ũru. Bata nĩ ũmenye nongorio ciayo, na kĩu kĩrĩra nĩ tũrĩkĩaria rĩrĩa tũrĩkorwo na mahinda. Rũciũ ingĩrĩkia thingira tene, niĩ ndirathiĩ mũtua rũru, ngakorwo thingira rũciũ, tondũ kwĩ andũ makoneka rũciũ tu marutaga wĩra Monday to Friday, na Sunday gwĩ kũndũ magĩthiaga, koguo rũciũ ndĩna andũ ngakorwo ngĩtungata 2 kana 3. Mama Kĩithani nĩ ngatho, Ruth GBO kũrĩa Juja Masto geithania, ũngĩkinya hau kambĩ geithania. Ũngĩnyonera Kĩmani Mũnjirũ wa mbarĩ ya Werehire nĩ mũrata wakwa mũno. Acio nĩ arĩa ago amwe njĩtaga arata akwa, arata akwa arĩa ago, arata akwa a gĩtĩ kĩa mbere arĩa njĩtaga ago, ago arĩa akunu nĩ arata akwa, nĩ anini na nĩ atare. Wa mbere nĩ Macua Mũmbũi, ũcio nĩ mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere wa mbarĩ ya Igi. Mũmbũi wa mbarĩ ya Igi nĩ mũrata wakwa mũno. Mũngai Mũirimũ nĩ mũrata wakwa. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Njũgũna Mũcera nĩ mũrata wakwa. Mũbĩa wa Kĩambũthi nĩ mũrata wakwa. Ithe wa Ithera General Mũgacikũ nĩ mũrata wakwa mũno, na onekana rũciũ ageithio. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Werehire, Mũnjirũ wa Werehire wa kũrĩa Juja nĩ mũrata wakwa mũno, ageithio. Mũndũ ũngĩnyonera Kĩbebe kũrĩa Igego kwa guka ageithio mũno, na mũndũ ũngĩnyonera guka onake ageithio. Mũndũ ũgwĩtwo Mũngarĩ, ũgwĩtwo Ngure nĩ mũrata wakwa mũno, nake ageithio. Nĩ mũndũ mũgorĩku ũngĩ wariganĩra mũrata wakwa arĩa consider ta arata akwa gĩtĩ kĩa mbere. Nĩ mũndũ mũgorĩku ũngĩ, nĩ ũrĩkũ ũngĩ mũrata wakwa mũno? Nĩ ũrĩkũ ũngĩ? Anga hatirĩ. Acio angĩ othe me kĩrathi-inĩ kĩmwe kĩa arata aya angĩ general matongoretio nĩ Kĩariĩ Mbatia, Mũnjirũ. Acio angĩ othe me kategori-inĩ ya arata akwa acio angĩ. Ona mũndũ ũngĩnyonera mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Mĩndĩga kũrĩa Nyacaba ageithio mũno, nĩ mũrata wakwa, nĩ mũrata wakwa. Kamau wa Wanjikũ nĩ mũrata wakwa mũno. Mũica Kamũyũ o ũmũthĩ tamĩndehere no nengere ira thĩinĩ wa aini, mũini number 1 mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere etagwo Edimondo, nĩ mũithiegeni wa mbarĩ ya Njano. Mũithiegeni wa mbarĩ ya Njano wĩtagwo Edimondo nĩ mũrata wakwa mũno. Na he Mũnjirũ ũngĩ mũrata wakwa wĩtagwo Ndũng'ũ wa Burugũ, na nĩ harĩ Kahoiti mwana wa Hoiti. Acio nĩo aini arata akwa mũno. Ona harĩ ũngĩ wĩtagwo Sir William, onake no mũrata wakwa. Mũndũ ũngĩnyonera mwĩthago gwĩtwo Njogu wa Ng'ang'a wa Njogu, Mbũgua wa Njogu ageithio mũno,
na mundu nginyonera muciringo ngimwithaga kuma kule South Africa ndimwirigite murata wakwa muno ageithike haria hothe akiri. Masegige we Dubai njikarite Dubai ni rekuwi muno kuma kuria Jebelali uthi kundu gwitagwo Sharjah uthi kundu gwitagwo Al Makuz uthi kundu gwitagwo Bal Dubai kuria Deira kuria kundu gwitagwo Burj Khalifa namukungiriria hanini ekirorera kwamba gwika haha oro riu. Aya ukowe wabui ni thayu muno na no turagithii na mbere. Mundu gwitwo Wambugu Murugu WM ni ngatho ngithinirie Murang'a County nginyonera wa ithaka wa the county of Murang'a geithio muno koragwo parliament murata wakwa nyandu amwera mokire kunyona njera mundu gwitwo wa ithaka ni ngutiite muno ugeithike muno haria hothe ukiri. Mundu gwitwo wa Karo Magiri murata wakwa muno geithiria muthe asante sana. Ani Stephen ni ngatho Chakim Junior kanjira ekuria officer tuned from Kiambu ya muthamaki geithiria officer ciothe na hemu officer murata wakwa witagwo Muraya ageithike muno. Jerry wa Mwangi ndirakuona Stella Daisy na ndirakuona nyina Gold na ndirakuona Peter Dunia Santi PS Takaruma onu mwithaga wito wa thika wa kula nyuki ni mari asante sana geithika muno. Bishop Kiama Gasaja Miriam kanyali Bishop Kiama Gasaja Miriam I need to see you please ukarucio kuja kesho ukarucio nyone thingira wakinya kibo hurira. Stella Daisy Mwangi wa Gitua Jakanjira ungithinja rwambu ruonanie mugumo ndaurira kana unangire ikire kirira giothinji na nituri ari uhoro ucio na to mugumo tugu ku mugumo-ini ucio thiini wa rwambu nugukona ndumiriri na niwirite guthinja Mwangi wa Gitua ja no kionio mugumo no kio na hani na ndumiriri ya Wangeci no haya na Kamau na Karanja muralitha wa Nyaguthie kanjira thayo Stella Daisy Carol the Gava TT Mada thina niki ungikona thina wa nda oyo indo 10 twarire maituguo na thoguo na korwo matiri ho wethe aria maciaritwo mari akuru matwarire indo 10 kindu kia mbere mwere muhia mukombi jahi njugu ngima ngano kindu gigwitwo sukari kihembe kia uki na mwitha kana iria kana muratina indo 10 utwarire muciari he uria egwika nacio na ndia gucama uki acokia gucamia na kwake haha na ni kuri maundu egwika na iria riu fresh tiria ria nduka-ini ni iria fresh ria ng'ombe na uru ucio no gukurekia ndari na thina ucio na mwene Nyaga kiguuririo uria gwika na ngika igitikirira gia kuheo ni mundu ni innovation yakwa ndahirwo mwene Nyaga na ngika uguo na thina wakwa wanda ugithira kwa imana na ngicoka ni nangirite andu maiganona ta mugathigia wiho ta mucera wiho andu angi matiganite na mathina macio magathira to kwanja ta mucera tumagira 3,000 muthenya ni undu wa thina wanda no ndamurangira na njira yo na indo icio 10 ciothe cikorwo ciekirwe mwe na iria rikori rita imwe kana muratina rita imwe then ungihurira no hote gukurangira na ngwira uria gwika na thina ucio no guthira na gutire hindi ngiuka wigua. Mundu gwitwo Jackie Chege tutirigite kwaria Peter Dune Joro Mike Peter Dune ni kimutwe ni nini kichwa hapa Joro Mike kahoma ne karathirire
Peter Morio thayo muthamaki ndirenda gucenjia ukombori fatie gwika atia hurira ni tukwaria Sara Mwangi asanti mheshimiwa wa Bugwa Shege ni ngatho ni guka ngethanĩria Mtwapa kuna Mombatha uginyonera Wambui uginyonera Sam uginyonera Njoro uginyonera uginyonera Maeni uginyonera mundu gwitwo Ngugi ni mageithio muno ndiragombogwa muithira andu ndakuona ai German Kirise kaja muthamaki wa tinda atia ndina kiuria haha watukania tiri na cumbi ati niki guthiaga kiu ni kirira kia ngundu na no te ukiaria tha ici tondu kia ndanduku turigia na kamweke ga kwaria kirira giki nigetha maundu mothe magirire Njeri wa Mwere cio no mwaro wakwa gethiria Gikuyu muno kaja thayo muthamaki geithia maitu na twana na wapenda bure yaki ni ngatho Njeri wa Mwere mumbui witu ikugeithia mumbui wanyu wa bare ya Marigo gwitwo Bobo Atiti na ni njui ni akugeithika Franco Kizo ndikuo muno ngeithaniria rugongo ruu rwa kwanyu na nyukunjira nda niki yikite Joyson Muregi riu watutigira giti niki muthamaki ngambite guthie hanini no ndagicoka Gikuyu Meja Nduire asanti Wangari Mucero nawe ni ngatho kinuthia wa wageni akaja thayo muthamaki wendo kuma Thika address ni ndakena kuona wi thayo nie ndi thayo pio ni nagiritwo ni mwene Nyaga na ngomi citu cia Cera bari ya Mwenda Gikuyu Meja Nduire akanjira kuria Mucera no njetereire ripoti yakwa muthamaki thayo wa Murungu mwene Nyaga ukoragwo hamwe nawe ni thayo Gikuyu Meja Nduire niki kuguru kwa left gweka muthiririmo Mwangi wa Mwangi akaja thayo gitungati Kenya juu wa mugothayo wa tuned from ya Mombi ni wega muno mugathigia uri murio wakwa mwari ngethiria mugaciko muno na itungati icio ciothe cia kuria Eldoret ndiroka wiki twerekeire Eldoret tukirangire magongona maiganona ningena muno tucemanitie tondu ni uthikagiriria na ni thayo ni undu wa gwathika na ni undu wa wathiki ucio wewe wathiki ni undu wa wathiki na ni thayo James Kenyanjui kaja thayo muthamaki Jimbo kuma Migori tuned mwaura wa Gathu one admin page ni yakwa kajira thayo muno Jamba itu na Ikuru twi thayo muno mwene Nyaga no atumenyereire ni wega muno admin Ibrahim Muriu thayo muthamaki Michael Murwa am in thingira asanti Karo the Gava TT Madaniki Karo the Gava hurira rucio ndi thingira kiroko Jeskeri kaja thayo muthamaki Njorogo wa Mwaura thayo ndungata thimura ati ndonga na nu ikiritwo ni mundu mukari tondu itonga gutuika guthurua cio no nungaga na itonga ni nduriku mundu mutongu ni muturiku areke igua ukirwo maingi mundu uri indo nduhanaga ni indo ciake ciuhanaga mukari ni mundu ngikuma kindu no ni mundu ngiguteithia wina thina gitonga ni kinanu no ngiage guguteithia Ibrahim riu ni ngatho Michael Murwa asanti agiwa Karo ni ngatho no murata wakwa muno Frank Vazidiun Camres na agiugetheria muthe muno Mwiruri Peter muthamaki thingira yaku iha wakinya Kimbo hurira ni thayo aya Mandongo Furugo ni thayo Mujiro ni thayo muno Mujiro witu Mucera ni amukira ngeithi ciaku wega waithaka wakanyotio kaja thayo muthamaki no Mucera witu kaorogoro irongi ngono murata wakwa muno ni umwe wa arata aria hete gitio muno waithaka wakanyotio ungeithirie mundu gwitwo Thimba wa Gicuki waithaka no watengerire muno rira ndari hatikaini na ni ngatho muno waithaka wakanyotio mwene Nyaga kurathimage na kurangagire kiohongo hora rucio ni thayo Timo N Kamau ni ndakugeithia muno muthuri Charles Kongo thayo muthamaki niko Kikuyu Town asanti Martin Kamau Wanjiru Eliza Peter Kim Zaki Jogona Frederick Kigushu thayo muthamaki June from Kabete Maina Gibbs Johnson Karanja kaja thayo muthamaki we mwiki thayo wa mwene Nyaga getheria Maina wa maguru Martin Kamau thayo TT live from Kahogoine kune gwito no mutobo kwanyu Kahogoine getheria itura riu riothe Irene mamake Santel Abisia Zaris mwana Ivasa nyuretwo na gacoka ageta Matu Ndirito Musiri na Frederick Kim N Los Nyambura kaja ni thayo muthamaki Charles Wasira thayo muthamaki June from Maralal gethaniria mariraririe muno
mari leo ni diara tata kitonga wa Kioi na Jose asanti Racho Sami akajira geta timu Kamau niguo thayo nyina ngororite guku ithuothe Joan Maina Saina cies gwikatia hurira rucio Saina cies ni thina wa maniuru nipigie kesho Joseph Sira akaja nithayo muthamaki ajira atiriri mburi ya muhaka itabanagio atia na igongona riarie na ithaka muno no ni tondu waturia nĩ medigutarirwo ritabanagio jetha nĩ ngũkũhe ũhoro Maina ani wa Maina nĩ mwarĩ wakwa akoragwo South Africa kanjĩra thayũ dadi na nĩ ngwĩga thayũ mũno nĩ thayũ tuned from Saudi Arabia Terry Pinches na Terry marakara nĩ ũgũtiga na wimenyerere ndũkegurarie moko Terry Pinches mwĩthũa umĩte kũ Terry Pinches nĩ thayũ tukĩenda twarie ũhoro wa ciagararu andũ maregerithia matekũmenya atĩ nĩ ciagararu maragerera ũririkane namba yakwa ya WhatsApp ndirĩ ndĩracenjia nĩ 0777 145 161 namba yakwa ya nginyanĩria kana ya WhatsApp ndirĩ ndĩramĩcenjia nĩ 0777 145 161 ndicenjetie namba yakwa ya WhatsApp ndakwĩra nĩ 0777 145 161 no kĩndũmĩra ndũmĩrĩri ĩkĩra no ngorio ndĩmĩone na ihenya tondũ ndũmĩrĩri ngoragwo na makiri na kwĩ andũ nginya itarĩ ndacokeria no tondũ wa hinya wa mwene nyaga nĩnjũĩ nĩ ngũthiĩ ngĩcokagia o kahora mũndũ ũgwĩtwo Wilson Nyambura ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya ya M-Pesa yagerera kwĩ namba ya 0722 145 161 nĩ ngatho mwene nyaga kũrathime tondũ na ndigũkiugĩte andũ ma-support nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũ-support tabarĩra ĩno gũ-support broadcast ĩno na tabarĩra ici nĩ njokaga ngacicokera thĩinĩ wa YouTube yakwa andũ ma-subscribe thĩinĩ wa YouTube yakwa ĩtagwo Thingira wa Togno na nĩ njokaga ngamĩthaka nginya redio-inĩ ciakwa igĩrĩ Gwitũ FM mũciĩ wa Mũgĩkũyũ na Togno FM itehĩrio rĩa ndeto ũngĩenda kuona redio ĩno thiĩ thĩinĩ wa Play Store yaku kana App Store yaku o download application ĩtagwo Zeno Radio Zeno Radio warĩkia gũ download ha category wĩkĩre Kenya ũcoke search Togno FM nĩ gũkũrehera ũcoke search Gwitũ FM ona no ĩgũkũrehera na hatirĩ rũtanganja nĩ ũkwĩrorera tabarĩra icio na ingĩ nyingĩ message yaku mũndũ ũgwĩtwo Wilson Nyambura ndaheo nderwo wa mbere wĩ mũndũ mũgo wa mbũgũ wa gũita mbũgũ ndacoka nderwo nĩ ndũmĩrĩri yaku wĩna ũtheri mũingĩ mũno wa ũngai na nĩ thayũ no icanjama nĩ gũteng'eretie mwana witũ nĩ thayũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku wacuka kanja nĩ thayũ nduĩke kĩatũma ũturwo nĩ guoko mũndũ ũgwĩtwo Ani wa Maina ngona agĩcĩa namba yakwa ya 0722145161 ĩyo nĩ andũ mageraga makĩenda gũ-support broadcast ĩno na nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio Carol the Governor nĩgũtumia text WhatsApp iko pending till date coka ho wĩkĩre hash ndũmĩra hash peke yake kana star peke yake nĩgetha message yaku yuma na kũu thĩ yambate na haha igũrũ nĩgetha ndĩmĩcokie mũndũ ũgwĩtwo Peter Mwanĩki thayũ mũthamaki Mary Anna Wawex kanjĩra mbũmbũ wĩ thayũ nĩ sawa na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio reke twambe twarĩrĩrie oro hanini tondũ ndĩ na inyuĩ ndagĩka nini ndirĩ na inyuĩ ndagĩka nyingĩ mũno ĩna 33 rĩu thaa ici kuma tũingĩre ndende kiuge kinya na 50 tũkorwo tũkiuganĩra ũhoro nĩgetha thiĩ icoce kana thiĩ toro
na nigetha na andu macie video ino nigetha maundu mothe makorwo mathiete wega. Wiri akanjira ni thayo muthamaki, Njung'e wa Ngugi Mugathigi akanjira gwitu mari muno thayo, ni thayo muno. Riu mundu angiracia na nyina ndaraciirio na andu ao othe ni mahurukire kiri igongona ria gwitheria. Ni kuri mbere twambe turage kiagararu kiu, tuoraga kiagararu kiu tucoke tukinyukie makinya macio mangi. Carol the Governor ndina mwihoko wanyita uguo. Joy Ndung'u akanjira thayo. Baria wa Irenge akanjira ni hoya Mwene Nyaga muno ni ngakunurwo ugo wakwa niwe kama awa wa Murang'a ni Baria Munjiru mbari ya Munga. Ndugiuke ngukunure maundu macio moke magirite, twambe tweherie maundu tondu utanakunurwo ni kuri mitaratara mundu ambaga ukirumirira na kwi makinya mundu ambaga gukinya nigetha wakinyukia makinya macio. Kwina magongona maigana na mbere ya ngunuro, itowe kana ngunuro yaku ni ya kugwatio kana ni ngunuro, ngunuro ni maita merire, kuri ngunuro ya gwatio ani kuri ngunuro. Riu koguo ndiwi ngunuro yaku ni iriku na no turore nigetha maundu macio mokite wega. Mundu gwitwa ni wa Maina akanjira dreaming with dollars means giki reke turiaria turaria uhoro wa iroto, turicokera tabarira ya iroto na rucio ingiko itari munogu muno. Ngwiciria no twike tabarira ya iroto kana tucokeria andu ciuria na tutaure iroto tondu Mwene Nyaga ni ahete hinya ucio wa gutaura iroto na kuragura iroto na tukirore niki kina thina. Na no turathi na mbere kurorera andu star kana njata yaku kana ni airwo na iko ni njie he undu tureke gacoka, tondu kwi mundu thaa ici wina muthuri waku, he mundu thaa ici wina mucii waku, he mundu thaa ici wina ngari ciaku, na he mundu thaa ici wina biacara ciaku. Tutingireka thii na mbere nacio korwo ciari ciaku nizo citunyane cicoke moko-ini maku, kana turathimire icio twitie ingi na ni thayo. Susan Kasango kana Jerry wa Mugo ndakenire muno ngeithaniria Jozi South Africa, ndakenire muno nĩ ũndũ wa kũnjerera gwakwa na maitũ wa rũrĩrĩ Mbũmbũ wa TT njũĩ nĩ agũtungatire wega, nĩ gĩtungati nĩ atungataga ageni wega na ngacokia ngatho tondũ wa ũhoro ũcio wa kũndugira ageni. Mbũmbũ wa TT Mwene Nyaga akũrathimage muno, na ndũkanage na ndũkanarĩre na ndũkanathĩne, ũtũre wĩ mũkenu na Mwene Nyaga ahingagie merirĩria na matanya ma ngoro yaku, na kĩrathimo gĩaku Mwene Nyaga arokuhe gĩtũmi nĩ ũkoretwo wĩ ũteithio mũnene mũno harĩ mũtũrĩre wakwa, wĩ wa bata mũno maica-inĩ makwa. Mũndũ ũgwĩtwo Charles Kimani akanjĩra thayo muthamaki, Naikuru no bũthi ĩrĩa ibio nĩ ĩratuĩkire city. Kariuki wa Njogu akanjĩra muthamaki ũrĩ thayo, ndĩ thayo mũno. Carol the Gava nake akanjĩra ngakũhũrĩra thaa cigana rũciũ na WhatsApp please, nĩ ũkahũrĩra thaa 4, nĩ ũkahũrĩra thaa 4 cia Kenya. Anu wa Maina wow, hau nĩ biũ, salimia maitũ wa rũrĩrĩ ũcio nĩ Anu wa Maina, nĩ ngũmũgeithia mũno onake mĩtambo-inĩ nĩ wega mũno Mbũmbũ mĩtambo-inĩ. Njeri wa Wairimũ akanjĩra thayo TT, ũmũthĩ kĩromo gĩakwa gĩa thĩ gĩatinda gĩkĩinaina, ini mini nĩ hena ndũmĩrĩri menya ndũkarĩre. Njeri wa Mwere akanjĩra your energy amazes me, akingaĩra ma, you are on another level. Mwene Nyaga gũtugage hĩndĩ ciothe na nyũmba yaku. Nĩ wega mũno mwarĩ wakwa gwĩtwo Njeri wa Mwere, Mwene Nyaga nĩ andugĩte na akahe hinya, mwaka ũyũ ndirakarĩte na nĩndĩrerirwo ndigacoka kũrakara nĩ awa wa magoto. Rĩu nĩndĩrageria mũno ũrĩa wothe ingĩhota, onokorwo ndĩ na ũmbũi thĩinĩ wakwa tondũ kĩrĩ mũigua na mbũi. Guka ũrĩa nduĩtwo arĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ, wa mbarĩ ya Gĩcerũ, akagũra na kwa mbũi a mbarĩ ya Magana, akagũra cũcũ wetagwo Njoki mwarĩ wa nyina na wa mbũi ciarĩte Kenyatta. Haya, Mwaniki wa Mwangi akanjĩra thayo ndĩ gũkinya muthamaki, nĩ wega mũno gĩtungatire tondũ wa gũka. Mwene Nyaga akũrathime na akũrangĩre, akwehererie kĩeha na akwehererie maithori na ahingie matanya na merirĩria ma ngoro yaku, na karuo kau karagera haha kau
ngirikia show ya gukorwo ge gathiru o rira ndakagweta niguo gathie na ruo ruru rwa maitho mwene nyaga kwehererie na guku mbeca ciorira acio matinjui wega acio hawanijui vizuri sana hawanijui mwako ndirahuha ndurika Peter Maina wa Ngui nĩ thayo muthamaki anu wa Maina our mom is a great woman ucio ni fire nĩ thayo muno anu wa Maina nĩ ũndũ wa kũndũmĩra ndũmĩrĩri ta ĩyo na he mũndũ ũngĩ nake wandũmĩra ndũmĩrĩri ya M-Pesa ũgwĩtwo Isaac Mwangi mwene nyaga kũrathime na wĩna cira na mũro na cira nĩkĩ mũciĩ waku inegene na mwendwa anacoka hana he ndũmĩrĩri ĩrĩkũ that is 18 19 20 21 ndigũkwĩrĩra haha iyo nĩ ya keheri Peter Ndune ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya wĩna cira wa Mbũgũ Peter Ndune na oho ngacoka ngerwo atĩ wĩna ũtheri wa kwanyu koguo wahota teithia andũ anyu tondũ we nĩwe wĩna kĩrathimo kĩa andũ anyu Julius N. Wambui kaja thayo muthamaki Alex Wanjo kaja thayo muthamaki from Qatar agiwa karo na wenda kenire muno nĩ ũndũ wa gũcera gwakwa na nĩ njũĩ nĩ wagĩtugirwo wega nĩ maitũ wa rũrĩrĩ ngĩthirie mũthee mũno nĩ angenirie mũno na tũkĩgĩa ũrata no twetereire ũtwĩre kĩroto ũrĩa kĩroigaga mũthamaki nĩngamũhũrĩra rũciũ na nĩ njũĩ nĩngamwĩra ũrĩa kĩroto kĩu kĩroigaga na mwene nyaga nĩ agakĩhotithia gũgĩtaũra Jemubi Kariuki thayo mũthamaki Jemubi nĩ kwenda kũmenya nĩkĩ mũciĩ weka kwanyu Isanja maici na mbĩtĩka na inegene nĩ kwenda kũmenya ciraima kũ nĩgetha okorwo no tũhote gũcihoria tũhorie tene gũtaneha Agi wĩna Hatiban nĩ Agi wĩna Hatiban kana nĩ Jemubi kana nĩ Julius NW kana Alex Wanjo Wanja wa Kamande thayo muthamaki nĩ ndoka nĩ weka wega nĩ gũka Wanja wa Kamande Mbũgũ acege ndũkamake mũhecimiwa nĩ gũkwagĩra ngwĩrire ndakũhe wiki ĩmwe tu angĩkorwo thaithaga Mũrungu mwene nyaga ũcio wĩ muoyo Ngai ũcio mũmbi mũmbũri Ngai ũcio watũmbire Ngai ũcio wonire nĩ wega atũmenyithanie wiki ĩmwe tondũ kũrathire nĩ ndĩrakwĩrĩte wiki ĩmwe mbere ndĩrakwĩra ti kwega nĩ gũgũthũka na niĩ ndiroĩ nĩ gũgũthũka ũguo na kũrathũka na ngĩkũhũrĩra na ngĩkwĩra ũmenyerere haha na harĩa niĩ rĩmwe nĩ ndũmagwo kũrĩ andũ ngang'athia no kwĩ mũndũ itangĩtũmwo kũrĩ we ng'athie reke ndĩmenye andũ igana ingĩtũmwo kũrĩ o ndĩmahũrĩre thimũ hau ndĩmahe ũhoro wa mbere na Waithaka wa Kanyotu ũcio ndithakaga nake wa kerĩ nĩ Kĩnyanjui wa Mũgo Njeri wa Kacango mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa wa Mbũgũ mũndũ ũgwĩtwo Teresia Njũgũna mũndũ ũgwĩtwo Wanjũgũ witũ we kũrĩa Arizona mũndũ ũgwĩtwo Mũciri Ngũgĩ Mwĩthaga no ũngĩ ingĩheo ndũmĩrĩri yake ndeng'ere kũmwĩra no ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo Njeri wa Mwere na mũthee wa Kungure Mũngarĩ no ũngĩ acio nĩ andũ arĩa ingĩheo ndũmĩrĩri yao ndeng'ere mũno ihenya ona kaba nyume ũtukũ ngamethe ndĩmahe ũhoro acio ndithakaga nao Njeri wa Mwere wiri akanjĩra mũthamaki Njogu gũciara mahatha nĩ kuga atĩa nĩ ndũmĩrĩri Joan Maina thayo Gabu Wanja akanjĩra thayo Njeri wa Mwere akanjĩra wow nĩ ndĩrona maitũ online she's a woman of virtue ndamwendire twacemania rĩa mbere nĩ thayo nĩ kwenda maitũ guo ina kĩrathimo kĩnene mũno Lois Kariuki thayo mũthamaki tuned to Doha Qatar nĩ ngatho nĩ kĩguoko gweka Eutychus Guama thayo mũthamaki Joy Ndung'u please help me I have an issue nimekuwa in a relationship for 2 years and tulikuwa pamoja out of the country tukaamua I come back
then atakam but bad hakukuja. It's 1 year then juzi the father of my kid called me akaniambia atia akuagi na peace and he had to gather confidence. Ndio Nicole and you have not talked for years. Please tell me if you have any problem please. Joy wandu ngundumiriri yaku ye matu-ini maku ona nyura meigua. Joy urira rucio twaranirie. Abisha Saris mwene na Ivasha ni kwa NGB gaitu ni goka ni ngatho ni guka Ngai akurathime mwene nyaga akurathime na akurangire ahingie merirĩria na matanya ma ngoro yaku na ni ngakena rĩrĩa ngakũigua radio-inĩ tondu that time is coming, it is not far, haiko mbali, inakuja. Ani wa Maina kaiganie Maniku wa Mwangi mwene nyaga guturia muthamaki gathiro rimwe madindikite muno no ciugo ciaku itire ciorira wi wa bata rũrĩrĩ-inĩ ona ni ndaga wakuga ni ngatho angĩkorwo ruo ni rwathira o rĩrĩa ndarũgweta ingĩkagweta thĩna waku haha mĩtambo-inĩ take nyambe ngũthomithie kaũndũ kamwe kĩrĩa kĩragũthĩnia kĩrĩera-inĩ ona kĩrumi kĩrĩa mũndũ arumagwo kĩnyitaga rĩera na nĩkĩo harĩa wogomera nĩho nyitũkagĩrio nĩ watho na tondũ ndĩrarĩria rĩera-inĩ thaa ici ndĩ mĩtambo-inĩ ngĩmemerekia ingĩkagweta thĩna waku mĩtambo-inĩ ndũkenda gũtinda ngĩka ũndũ ũngĩ tondũ kũgweta tu nĩrĩambia kũrũa na rĩera rĩrĩa rĩkũnyitĩte na tondũ ciugo ciakwa mwene nyaga nĩaciĩkĩrĩte hinya nĩ ũndũ wa kũndua mũthamaki wa rũrĩrĩ na tondũ ciugo ciakwa mwene nyaga nĩaciĩkĩrĩte hinya anytime ndagweta thĩna waku ndaguũrĩrio thĩna waku nĩ mwene nyaga na gĩcicio gĩake gĩtheru ndagweta thĩna waku thĩna ũcio wĩ supposed gũthira automatically ona itekĩte ũndũ no nĩ kũrĩ marehaga thĩna mathĩna mangĩ marabatara kuohwo na kuohorwo na kũhuhĩrwo nĩkĩo ũkoraga kũngĩ nĩ ndĩrahuha ta ona andũ arĩa mokĩte thingira gwakwa nĩ aingĩ mũno njĩrĩte ona ndirakũrĩhia gũkuohorera ona ti ũmwe we ũgĩũkaria na ngomi cianyu na warie na mwene nyaga akũhe gwĩtĩkĩrĩka mbere yakwa nĩgetha mathĩna maku ũhote kũmona ti kuga niĩ ndĩ kĩoni mũno na ti kuga atĩ ona niĩ ndirĩ mathĩna ona niĩ nĩ ndĩ mathĩna maingĩ mũno ona matangĩtarĩka no Ngai nĩahete grace yake wega wake nĩ ũnjiganĩte nĩ tondũ niĩ ndakanithio gũitĩrwo mbogo nĩ mũndũ ũngĩ ona ingĩthiĩ gũitĩrwo mbogo itiumaga niĩ ndĩitagĩra mbogo na ngarora maũndũ makwa mahana atĩa na ndĩĩkagĩra magongona o niĩ nĩ kũrĩ mĩtaratara ya magongona na marĩa marema nĩ njĩtaga mũmbũi witũ ngamwĩra ũka ũndahĩkie ũka ũtherie kana ngathiĩ na agatheria koguo kenaga rĩrĩa ndagweta gathĩna gaku tondũ automatically ndakagweta kaingĩra rĩera-inĩ thĩna ũcio nĩ woimagara. Abisia Saris mwene na Ivasha kaja ndoka asanti Mbugua wa Njogu nĩweka wega nĩ gũka nĩngũkoretwo ndaiga ũrathimwo mũno ngwĩciria na ũrĩa kũrathiĩ na mbere maũndũ mothe nĩ mega mwene nyaga kũrathimage na akũrangagĩre kĩoho ngohora rũciũ na hingie merirĩria na matanya ma ngoro yaku na karuo kau karagera hau mũcibi-inĩ hau gũthiĩ ũguo nginya hau thũngĩ-inĩ ya mathugumo ũguo o rĩrĩa ndakagweta nĩguo ndakoimagaria karoimagara thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Ngai wa Gĩkũyũ na Mũmbi. Mũmbi Kariũki tũngĩaranĩria atĩa mũthamaki namba yakwa ya thimũ nĩ hũthũ mũno nĩ 0777 145 161 ũngĩigua ndinoya menya ndĩ ũtungata-inĩ 0777 145 161 na no andĩke WhatsApp kũgerera ĩyo kwa andũ aingĩ mũno marandĩka WhatsApp kũgerera namba ya 0722 145 161 reke ndĩmwĩre ũngĩandĩka WhatsApp thĩinĩ wa 0722 145 161 no njikare mũno itarĩ ndamĩona ndimĩroraga mũno tondũ ĩyo nĩyo namba ya maũndũ ma nakũu mbere no ũkorwo wĩna private number yakwa ĩrĩa nĩ 078
kamuthamaki anagirira miatu ndigwathanirira miatu nie agiwa karo heartburn ni nie muthamaki thi ndiakwira wina heartburn aiko wina heartburn gwirira haha uria gwika kana twarithie kuria twaragiria Joy Dungu, okay, thanks so much. Sariga sakajira muthamaki ni thayo mama ni aratutumanira tuthie tugacarie kirathimo mucii nake baba ndari agurana mami ni acokire kwao itua riu ria mama ni riega tareke nyambe ngwire undu umwe mama etagwo baba wa mwana uta muciara kirathimo kiria kinene muno kina mama guo ona korwo thoguo na kirathimo kiria kinene muno kina mama guo ndikona kwira andu haha na ndimwire ndi very serious and very sober without fear of contradiction because whatever I want to utter here it is what is happening uria wothe ndira kuga ni uguo rathie na mbere angikorwo kihiko kia nyukwa na thoguo gitiarutire wira we giaku kuruta ku kirathimo kiria kiarire kihiko kia nyukwa na thoguo no kiria kihiko giaku ngiaga kwimenyerera no twirie wega mundu ithe na nyina matiganite kurugamia kihiko ni wira muritu muno kota ngingora we mwahitanirie thoguo na nyukwa matiganire ngwirira tugwika nigetha turage roho ucio warire kihiko kia nyukwa na thoguo nigetha ndukanae kuriyo ni uhoro ucio we nyukwa aciarire kwao ona yo gaciarira gwake utehata miruru iyo sawa sawa na we guka guona cuguo matiganite ndugecire na thoguo na nyukwa ati no maturanie mandatua matua mata macio tondu wa mbere ugikona ihiko cikirema maundu ni maingi muno makoragwo kuo wa mbere ni thinjiriro wa kere ni kirumi kia ugurani wa gatatu ni kirumi gia tiri na thahu ya thakame magakorwo mathukanĩire thakame ũngĩkona kĩhiko gĩaku gĩkĩrema amba ũtige gũteng'era kũhikia mũtumia ũngĩ amba ũnjethe kana wethe mũndũ mũgomo ũngĩ ũtuĩrie thĩna ũcio wĩha wambe ũhonie source tarĩu mwana angĩhiũha ũteng'ere kũmũhe paracetamol ya kũgũithia ũrugarĩ ndũnamũteithia tondũ nĩ ũrugarĩ wa tinia no gĩtinagia ũrugarĩ ndũnatinia kĩhumo na nĩkĩo tũrĩga twambie rũĩ na gĩtwe twambe tũhonie spiritual realm yaku tũgĩcoka ku deal nawe spiritual realm yaku ĩkorwo at peace getha naguo mwĩrĩ ũgĩe thayũ na stino na kirumbi kia ritwa no gitumi uthukie kihiko ukorwo ritwa uria riri hurunje na mathugumo ikihurunju uguo utetheria ritwa riu na tiri wa kou ritwa riaku riimite my friend utazunguka uguthiururuka mathingira mothe aria yakuririe ni mathingira mari ingegweta haha ndakugeithia anyi ndi na bara na mundu o mundu e mwito wake togi no na mwito wake na wewe na mwito waku Jeni Ndegwa ni thayo muthamaki katia waku faini thayo Abisias Harris mena na Ivashakaja ni thayo ani wa maina Abisias mahinde maku marore muno haya utio ukaya ani wa maina ya gwirisha o riria gwetire no gwethirire Abisias Harris mena na Ivashakaga wao geithia maito bobo etagwo ta mami ni thayo ni maito guo uyu Njoki wa brother yo muthamaki ani wa maina rathima gwo dadia santi munyiro wa waya nani wa maina nyukunjana kikuguru gweka hau kiero-ini munyiro wa waya geithika muthuri no wega muno munyiri niki kara karekire kore guthire aya Beatrice Karuru Sariga Sakajira ndirarorete my sister akuite uri etwetwo nyina wa mami maundu maya ni mariko riu hau hena ndumiriri na moga kumenyerera ni muguthikana Sarigasa thirura ya nda nirakugia Sarigasa jetha rucio
tuhorie gikuo kiu turegane nakio na uregane na gikuo na githii nie ngionete uguo ni nyonete uguo ona ti umwe kana eri manikiwa magia kaiga Njoki Njeri Mwangi wa Ngui wa Mbui Njoge dina muorota mwenyero wa waya kanjera muthuri thayo Lois Kariuki muthamaki sister yakwa aliota ati nimekufa na ameota nimekufa mara mbili ati nimerudi Kenya nikiwa kwa jeneza ndaurira ndi thayo ndi Qatar. Lois Kariuki utigatuke uthanyandikire WhatsApp Lois Kariuki we no mundu ndahe kamweke ga kwaria nawe ndarikia show ndiaragia na mundu ndarikia tabarira but Lois Kariuki njareria WhatsApp ini na ihenya tarako hathekeka ani kunjani ki magego meka Kirisikeri wejema niko inbox me okay Grace yokurira Grace ni ukurira na ithana muno rĩera rĩaku rĩihũrĩte maithori rĩera rĩaku rĩihũrĩte maithori na icanjama nĩkũnjĩra Bob no na Nancy na Lucy na Stewart Ng'awa mũrigi thayo titi Esther Karuma thayo mwithaga witũ ithanĩria thĩka Ikumaina wa Gĩthĩnji muthamaki Ndeithũra na gũthaithanĩrĩre njohorerwo rĩera rĩa wonjoria hũrĩra rũciũ Kamau Njogu na Mũnjikũ tuned from ABC Press Westland Kabete Barracks thayo mũcera nĩ ngatho ngeithi itungati icio ciothe ciĩ kũu Barracks ya Kabete nĩnjũĩ nĩ mũnyendete na nĩnjũĩ nĩ mũcemanagia mũgathikĩrĩria ithie tungati icio ciothe na ũciĩre nĩ wega cirathimirwo wĩra ũcio no ĩre itungati icio na kamehorio Kĩnuthia wageni muthamaki njĩra nĩkĩ ndona mbeca igathira ũguo cingĩkĩnyita moko atĩ ndũrũ watwara wĩhwa ũgatihĩrwo na irumbi cia ndathimo na ndiho cia ndathimi mwenyero wa waya nĩ wega mũndũ kwanĩka mĩatũ haha ũraria maita merĩ kwanĩka mĩatũ nĩ maita maya nĩ kũrĩ mwatũ wa mwatũ na nĩ kũrĩ mwatũ ndinanyita wega no nĩ tũgũkĩrora ndoka muthamaki Boyman tuned Gaspar Masha kajatha UTT kawira mũkuha nĩ thayo muthamaki na kawira mũkuha ũnjethe na ihenya mũno kawira mũkuha unitafute haraka sana haraka sana Kemo Adikeithi kaja nĩ thayo nĩ mũgo wa Kinyanjui wanja Kezia kanjĩra wetha gũkũ WhatsApp 0777145161 Muthamaki mũndũ angĩhikia mũtumia wa kerĩ no wagĩrĩirwo nĩ gũcokerio ngatho mbere no wa mbere Mbũguo wa Njogu nĩ thayo muthamaki na maũndũ nĩ ndĩrona nĩ maikarĩte wega biũ nĩ gũthaka o wega na niĩ ngacokia ngatho na ngauga nĩ thayo Abisha Saris mena Naivasha kaiga ala Julius Gakure thayo Karo Gacagua ciana no iteithĩrĩrie nyina kwĩgũra aya mũndũ gwĩtwo Karũngari Victorious Wanjiru akanjĩra thayo wanja Kezia akanja nĩkĩ gĩtũmaga ukipata jamaa mnaachana bure na kĩrumi kĩa wendo ona ũrĩa mũndũ macemanagia na mũndũ mũkahĩtania agakwĩra ndũkona mũndũ ũngĩtanie hiu gĩtagwo kĩrumi kĩa mũnyanya wanja nawe njetha Wanjikũ wa Maina thayo wanja woi etha muthamaki ona ihenya ti kwega ũthiĩ thingira sawa Lipuka Kamau thayo muthamaki Lipuka Kamau okire nginya gwakwa ndamakire mũno ndamũiguire ngĩti-inĩ kaka korora nĩ Lipuka Kamau okathingira na ngĩmũrangira mũno Lipuka makire mũno Lipuka makire ma aristuka tiga ũhoro ũcio wĩ wathingira niĩ no ndĩmwĩre makire mũno ati okite nginya na nduhi ngamwĩra rudi nayo acha Kezia onekaga Kimbo Ming Mathenge muthuri thayo na nĩngĩga thayo Mũgambi wa Mwangi
Titi ni kweli atusikizani na bibi hata kidogo. Yes, thidi akwira na nie ndikowi na nginya ndiri ndakuona. Ni ndomereri ndaheo no mwene Nyaga waku kwina bara mucie. Kuna vita. Murabatara mutahikio relationships. Uyikona mukirwa na mwendwa waku muno, tahikio indogo cia wendo. Nigetha thio ya spiritual realm, thio ya mawi thio ya ngomi tumitherie. Utigane no mwendwa umwe tu wiku tondu mundu wothe muri mwakomania. Kana kuhambatana na mukamumunyana, aingagira thini wa spiritual realm yaku. Bara ciake ni uparticipataga. Na ikwara komete na andu atano, spiritual realm yaku igiaga andu atano. Ari atano o mundu bare aragerera. Igathi na mbere gukuhura na thi na mbere na gukoma ono cio akoma nake ukaingira tondu already nyumuhausete nyumuhete kwa guikara bara icio cigathi na mbere uguo ni wega andu matahikio relationships. Haya Johnny Njuguna ndoka muthamaki ni Njuguna kuma Nyeri meeting point thayo Irene Muthoni thayo muthamaki mwithaga thika ni ngatho mwithaga witu Royce Kariuki. Namba yaku ya WhatsApp muthamaki, namba yako ya WhatsApp ni 0777 Lokoro wija wa Kenya wikira +254 0777 7 ni gatu 0777 145 161. Gireskeri ati Bob Nancy Stewart kwirwo ndero ni waja Kezia sijaelewa. Abuiga thayo muthamaki John Timwas ni thayo muthamaki Julie Gakure no wigore wina muthuri utari na ihenya ria kugurana aca. Aya muiritu andegura hari kirathimo ahoyaga na kwindu iria citwaragwo cia kuhoya kirathimo. Rogo Ikaranja wa Karithi ni thayo muthamaki. Kimani kwa Mwaginya Mushira namba yako ya WhatsApp ni ngatho muno. Thayo muthamaki riera ria kwari hana atia. Okay. Beatrice Karuru uri hurira ria riko na mahinda agatumenye mwaki wa mwiri uraimako. Mary Kamau ni thayo muthamaki na ndikwiga thayo. Video yakwa ni yarugama ndiugana kwanyu ni rugamire okorwa nyitia riera ni manyitire manore thegere icio. Urore ndarakara na ngugete ndirarakara. Haya haya Julia Gakure niki gya kuhoya kirathimo niki rira kiriku giki ndi muthomithie ni thomithanĩtie ringi na no ngucokera. Wacha Kezia Kajera nitakutafuta. Asanti. Abisha Saris mena na Ivasha mutangathi wi gatu award winning presenter. Kajera yakwa ĩ sawa na nĩngũiga sawa. Keturikie thabarĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ tukiaria ũhoro wa ciagararu ona nĩ ndagĩka nĩ ithirire. Ũngĩrwo tware morio oreri ndũkambe gũtwara ũtamenyete kana ya maitũ nĩ thiĩte no ũtamenyete maitũ kana nĩwe mũkũrũ. Ũngĩrathirwo gũtwara mwatĩ na harika tanamba gũtwara ũria kĩũria ndĩratwara kũna nĩkĩ. Ya maitũ nĩ thiũ ya cũcũ nĩ thiũ ũria kĩũria mbũgũ-inĩ nĩũkũheo anja. Arĩa marenda kũnyona rũciũ ndĩkuo nginya mathaa ma thaa mũgwanja ndĩthingira rũciũ nginya mathaa ma thaa mũgwanja. Nĩngakorwo kuo wakinya Kimbo ũhũrĩre nĩtũkaria. Simon Kinyua Kanja thayo muthamaki mbũgũ iraiga atĩa mwaniki wa Mwangi megũkũ marohe andũ magĩcũnga mangĩrohe andũ magĩcũnga ndigatiga kũmeta thegere hirwo kũrĩa ngũhirwo even if ona ndioi. Ndĩmendete ngĩrakara ndarakara manoraga. Ũngĩrwo tware kĩndũ ndũkambe gũtwara ũtambĩte kũria ciũria. Ũngĩrwo rute thenge ya itoka ũtanamba kũmĩruta
uria kiuria kuria wikaraga no wathahurire no woheirwo no kiohorerwo nyumba ndigakorwo aria mari kuo maturaga maruaga nawe kuma ria waingirire kuo noguo mambeirie kuhitania na mutumia timu yakwa ni yathira mwaki ndekira chaja ni kugia ham timu yakwa ni yathira mwaki Wambugura WM ni ngatho ni kundumira message WhatsApp no wanjira Wambui wa boys wambu no wakurakaria Fred Kim N ni thai Julia Mugambi Ndungu tayo muthamaki titi ndina kiuria ndirenda unjokerie nikakanjuria rucio Wambui wa boys Wambui ndukanatukirie muthenya na maraka nie ngenire kanie ndi hau nie makwa ndigaga MK Smart akanjira ni thayo muthamaki Nancy Wanjiru akanjira thayo muthamaki Joy Ndungu akanjira please wachana nao nie ni ndiganire nao nie ndimari uratinda gwaku na we nduthiaga gwake thiga gwakwa nyumba ndiga gwakwa page-ini na maroka haha gwikia riera Wambui ni kwenda unjire uhoro wa maitu Abisha Saris mwena Naivasha Wambui mtu akae kwake haya tondu thimu yakwa ni yathira mwaki kwendete kumuhe uhoro wa thenge ya itoka uria thiaga na irutagwo nu ati kari arogi ya pio mere itago boicio haya ndu uhoro ucio mwene nyaga murathime na murangire na mugitire mugirogia no tuko mwega aria ko ni utuko aria ko ni muthenya mutinde wega miro yanyu ngirotheca kuororo mugirotonga mikirie mwaki ucoke thayo muthamaki titi aya ndamekira charger ni kugia na ham ni kugia na distortion ni kugia na inegene koguo itikirai tondu ithaa ni riathira ni ithaa na ndagika 6 reke nginya na ndagika 7 tutigane rucio itanambia tungata thingira mbugu ni ciarega kodaka bagoka live rucini no mbugu ni ciarega reke ngageria gwetha mathaa kuhopu ndikanoga muno tondu ndarikia thaa 7 handu ngateng'era ukage wihuritie indi ukanjihuritie piu yaba kumitonyia uguo mwaki-ini ikaihura ngacoka ngoka ana muranga asanti Irene Muthoni ni thayo muthamaki Wambui wa mbozi Wambui rucio ukanitagi Abisha Saris mwene Naivasha mure ndawikira notification yakwa oni nigetha ndoka ukamenya ni ndoka na bururi wa Ukraine na bururi wa Russia na Yemen mumathaithanirire muno Ukraine Russia na Yemen macio no mabũrũri mamwe megũbatara gũthaithanĩrĩrwo muno nĩngũikarĩte mũthenya ngĩũria mwene nyaga mbũgũ cia thĩ ihana atĩa mabũrũri marĩa nyambire kũheo red alert nĩ Ukraine Russia na Yemen na ona gũkũ gwitũ Kenya mĩtino nĩ mĩite barabara mĩtino ĩyo ĩrathiĩ ũguo nginya February 16th na no tũragĩthaitha mwene nyaga ĩtĩkĩre gũtwehereria ruo tondu ũrĩa maũndũ mahana bũrũri ũyũ Joy Ndung'u nĩ ũkahũrĩra thaa 4 na ndagĩka 10 rũciũ na ciakĩra thaa 4 na ndagĩka 10 ndũkanahũre mwene nyaga no tũigua Ambitious Wambui akauga ngĩrohotwo nĩndĩrathaithana mũno ithenya-inĩ rĩa bũrũri witũ wa Kenya tondu kwĩ hĩndĩ ya itherũ aya kahĩndĩ merũka kwĩ hĩndĩ ya itherũ aya kahĩndĩ katĩa merũka no andũ aitũ
andũ aitũ nĩ mũkanjatha mũtanitabuta ĩganagwo yarĩ iria yaringa ngũyũ inai rĩu mũraina biũ inyuĩ niĩ ndimũrĩni ndikwaria cio ũteti. Asante sana Bisha Saris. Nĩ ngatho mũnenyaga mũrangĩre na mũgitĩre naguo ũru wothe ũngĩrocoka thutha wanyu nayo mĩnyaka ĩngĩro mũtũnga mbere kĩrĩa gĩothe wĩgwatĩire kĩngĩrogĩa na rũgwata kĩngĩrogĩa na nyitĩro mũnenyaga arogũteithia ũkinyanĩrie merirĩria matanya na merirwa ma ngoro yaku. Nĩ thayũ na nĩ thayũ na nĩ thayũ. Mũthenya wa mũthĩ tũtiuma na kĩrĩra tũgũthiaga ũguo. Mũndũ ũngĩenda kũnyandĩkĩra email tognott@gmail.com. Mũndũ ũngĩenda gũcera website-inĩ yakwa kana rũrenda rwakwa nĩ www.tognotv.co.ke. YouTube yakwa andũ subscribe ĩtagwo Thingira wa Togno. Ĩyo ĩngĩ nĩ yahingirwo nĩ thirikari ngwĩhoka nĩ manorire mahinga tũkĩhingũra ĩngĩ ĩrĩtwo Thingira wa Togno na andũ no nyende subscribe. Instagram yakwa nĩ @president_kiruma, Twitter nĩ @president_kiruma. Ucio nĩ ngaingĩra TikTok niĩ nĩ yaremire niĩ ndigũtinda ngĩina hau nyũmba CNN. Ciakwa no wĩinaga ndamahe ũhoro maigaga ndĩ mũgũrũki tigana nacio mekuga nĩ siasa cio nĩ Mwaniki wa Mwangi. Bisha Saris mwene Naivasha kanjĩra ũtukũ mwega nduta mahĩa mũcera kanjĩra thayũ gĩceri andũ marũmĩrĩre.